Nĩwega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩtwakorwo tũgĩkĩria ndakorwo ndera ndoria ndagĩtarĩ ici ithondekagwo atĩa na mũndũ ũcio wacokaga gweta ũhoro wa ciĩga ciake cia arume. Isti ndauga nĩ ta mũmera. Isti nĩ growth, nĩ hyphae. Tuciĩtaga hyphae na gĩgwitũ. Na hatirĩ handũ hatangĩgĩa yeast. Yeast no ĩgĩe ngothi-inĩ ũrĩa tũkugĩte. Yeast no ĩgĩe mũmero. Yeast no ĩgĩe digestive system. Yeast no ĩgĩe ngothi cia ciĩga cia ũciari. Yeast handũ hothe wanona greyish blue ukona handũ he kũgĩa na gĩthemithũ kana gĩthemengo kana kĩleshoni kĩu ĩyo ĩkoragwo arĩ yeast. Na ũngĩciona gũkũ ciero-inĩ ukona mũndũ nĩ agĩa na raithi mũno gũthondeka. Angĩkorwo ndũhũthĩrĩte ndawa icio mũhũthagĩra o mũndũ aigua kamunyero kana aigua gwĩthwa kana agutha kĩgothi kĩrĩa kĩa mũndũrũme rĩ, wagutha ũguo wagutha rĩa mbere na rĩa kerĩ rĩ, wagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ ũgũre ndawa ĩrĩa rereva no mĩhake mahinda marĩa magĩrĩire more than 7 days nĩgetha ũmĩnine no nine pollen yayo tugaga rĩngĩ athia haka yathira rĩ ndamenyaga nĩ gwatigwo tũindo kũu thĩinĩ gũtigagwo rĩrĩ mbegũ ciayo tũbegũ tũtigagwo rĩu tũrĩa spores ici rĩ ciaikara ningĩ thikũ ithatũ rĩ ikamera rĩngĩ. Turauga atĩrĩrĩ wona warĩkia kũmunya rũrĩyo rĩ nĩ ũtigaga ĩyo rĩu nĩ hyphae nĩ iria igũkũrĩte tũrĩa tuma tũ spores nĩ tũ seeds na tũkoragwo kuo number 1 mwĩrĩ-inĩ, number 2 nguo-inĩ ciaku cia thĩinĩ wĩna yeast, number 3 tũtambaga tuothe tũrĩa wĩthambaga natuo. Rĩu nĩkĩo tugaga atĩrĩrĩ anĩka nguo nja na nĩkĩo tugaga rĩu rĩ na ndawa ciĩkuo iria ciĩtagwo clotrimazole nĩ njega, itraconazole nĩ njega, ciĩkuo na nĩ nyingĩ na ciĩ raithi. Ĩndĩ tũtihũthagĩra wega. Marĩgĩtarĩ maingĩ rĩ na ndĩrenda kũmũkanio rĩngĩ marĩgĩtarĩ ndamũthaitha na ti kũrĩa ndĩ mũgĩ kũmũcinda no mũtikaheanage steroid. Maheanage ndawa ĩna steroid ĩrĩa ĩrigagia na B ĩyo rĩ ĩgathiĩ the steroid effect ya inflammation kana ya kũndũ kũu kuombororoku rĩ nĩ kũnina overnight. Rũciinĩ mũrwaru ndarĩ kumbe ciathiĩ gũciarana koguo rĩ ona mbũrũgũtũ ona ndũ ciĩna steroid nĩ ininaga yeast na ihenya mũno no mũndũ ũcio akauga nĩ ahona no ndakoragwo ahonete nĩ gũkũra irakũrĩra na thĩinĩ. Mũndũ ũrĩa nake wĩna ũraigua ta mirigo na akaigua yanize mbere ndaya nĩ twambĩrĩrie rĩrĩ mũndũrũme wothe na nyamũ yothe ĩmenyage citiganaine nĩ harĩ mwene gũkĩra rĩngĩ ndĩ ciothe ona wathiĩ babu rũciũ rũcinĩ rĩ ta nĩ ũkarũgama makinya merĩ na thutha wĩrore wone ĩmwe nĩ njuhu gũcinda ĩrĩa ĩngĩ, ĩmwe nĩ ĩkoragwo ĩ nene gũcinda ĩrĩa ĩngĩ na nĩ deliberate. Cingĩigwo cierĩ ciganaine rĩ na ithimanĩte rĩ ũgĩteng'era kana ũgĩthiĩ rĩ nĩ igũthanaga na no igũthane ciũragane. Koguo hĩndĩ ciothe rĩ nĩ ũmbi wa Ngai ũcio nĩ ũmbi wa Ngai ona higo itakĩiganaine na itirĩ level ĩmwe ĩkoragwo thĩ na ĩmwe igũrũ. Koguo ndũgecirie wĩ mũrwaru atĩ tondũ ĩmwe nĩ nene ona cia thenge kana ũrĩthiĩ ũrore mĩrigo ya thenge one ũngĩmĩrora wega nĩ ũkuona ĩmwe nĩ ndaya gũrĩ ĩrĩa ĩngĩ. Rĩu tũrageria kuga atĩrĩrĩ mũndũ mũnini rĩ ahota kũgũthwo rĩngĩ agĩtwarithia tiri na ndamenye kana igue karuo gacoka gathire arware mũrimũ ta rĩu gonorrhea acoke ahone, arware mĩrimũ ĩyo rĩu tũtindaga tũkiuga chlamydia acoke ahone. Hau hahona rĩ rĩa mũico rĩ nĩ hakũragia tũmaĩ tugaga hydrocell rĩu nĩ imba nĩ agĩa na kaũimbo. Harĩ kangĩ getagwo varicocele which is different. Varicocele nĩ karĩ ũtiganu na hydrocele na no ũimbo. Harĩ kangĩ getagwo torsion tondũ ihĩ nĩ ciendete kũgaragara mũno na kwĩhũrithania mũno rĩ na ĩno nĩ mĩkiha mĩraya rĩ rĩmwe nĩ ĩbĩrĩrĩkaga ĩkohanio ĩkabĩrĩrĩka na ndũmenye. Rĩu waikara rĩ tondũ ĩna ochitis and torsion nĩ ĩbĩrĩte ona mara nĩ mebĩraga ũguo tondũ nĩ kĩndũ soft. Koguo kĩndũ kĩrĩa kĩoma na kĩndũ kĩrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩkwo nĩ gũtwarwo testicular
atwarwo scrotal and testicular ultrasound scan tumenye kana ni hydrocele kana ni varicocele kana ni ochitis kana he mithemba miingi ingituma ibe uria moru muno ni riria angikorwo na kindu gitagwo epididymitis haha iguru ri gakovia hakoragwo na gakovia karia hinya wa mundurume uthondekagirwo ni uimbaga kana ukagia na inflammation ukagia na gutogota hau hangithuka ona haria hinya wa undurume ni wathira kana wanyiha koguo ni athie kwa ultrasound scan imwe ina thina ni negwatagie no engi ningi hindi ciothe mutumia anagia na mirimu ino tugage ona teo riu turauga yumaga tissue paper ini kana yumaga kuminjukirwo ni mai kana irehagwo ni mundurume nake ni agiaga inywe arume ni ndiramukania maita maingi wiciragia ati mutumia waku akwire na discharge ati ni njarathie not necessarily mundu ni agiaga na discharge ona teguthie nja namba 2 ndukanarege dawa arume me notorious notoriety ya kuregaga kunywa dawa ati ni itarakeigwo ndu arume signs and symptoms ciao ri itikoragwo mationaga riu mutumia ni urona signs and symptoms ndirauga atiriri arume hakuhi 70% ni maregaga dawa na makarega guthie thibitari na mutumia akauga ni itakiri murwaru itakiri tarakeigwo ndu murimu uria moru ni ucio tari ruo no tari munyero ucio ni murimu moru muno tondu gukurira na thiine na ni umbirie dawa ni haku na mutumia uyu nake urathondekwo ri either arathondekwo PID kana urinary tract mutumia ucio ona hona ugucoka mucokerie he batori kwa guthambia floor nake mundu ngioke na makovokovo aumite kiugo kia rurua akinyange kuria ugwikaga atia uguthambagia uguo niguo mundurume aregete dawa ekaga muka he kaundu kangi andu macokete kwika kwa apply gel haha nyonyo-ini ni mahitia njero iri kå rä u indo ici cia ngai rä nä itigärwo ngai tigai kå gemia kä ndå rä u rä gå tinda ndigagwo må no nä å horo wa rä rä wa ngai å tå iguä re tha tondå ngai atå heire njuä rä njega njirå kana akä ambä rĩria kå gä a mbuä rä haithuru å gacoka å kamä ruta å gate å gekä re ngä akuhe ndwara njega ukaruta ugate ukambĩrĩria gwĩkĩra ingĩ artificial ngai akuhe rĩrĩ ona mbutu ici cia maitho na ici ingĩ cia rũgongo wamunya wekĩra ningĩ mbutu ingĩ rĩu ũraruta ngai na ngĩkorwo haithuru ona angĩkorwo andũ aya matikenagĩrĩra kĩrĩa mahetwo nĩ ngai ũkonaga ena maroro gũkũ mũtwe yellow green rĩu ahianirio ta ngarĩ ndiĩ na ũru nao no rĩrĩ kĩkĩ waheirwo nĩ ngai rĩ ikara nakĩo tondũ nĩ njũĩ nĩ tũhĩtĩtie mathaa nĩ tũrĩte nĩ twakĩria mathaa njokeria gĩkĩa mũtumia tu Mose ndagĩka ĩmwe tu nĩ tũkwaria na andũ a Kĩmũrĩ mareke tondũ no makakorera ũhoro wa ũgima wa mwĩrĩ njũrage njũria mwana wakwa rĩ nĩ tũni nginya ndũngĩna tena tuo we nĩ twagaga ĩtagwo cryptochidism angĩhutia ũguo gĩkoni kĩu age mirigo ya kana nĩ ateng'ere thibitari na niho njugaga atiriri tene ri mutumia nĩ atwaragĩra rĩrĩ cũwe kana gathambio ri cũwe agathaka na koguo gakoya na igũrũ baba witũ hĩndĩ areka ũguo ri kumbe nĩ arahutia na kĩanda na ũnengere mwana ũcio mwarĩkia kũmũthambia agathakio tondũ nĩ tũraga tũkathiĩ na kũu thĩinĩ tũkamĩta cryptochidism na nĩ njũru mũno inyuĩ mwĩna twana twatũ hĩrĩ ta cekai kana nĩ mũraigua iwaru icio ikorwo ciĩhithĩte na kũu thĩinĩ thiĩ ahũrwo mbica ĩyo twĩtaga ultrasound scan imenyeke harĩa irĩ inguinal canal kana o harĩa rectal kĩrĩa harĩa symphysis-inĩ nĩ ciĩhithaga na kũu thĩinĩ na nĩ cikũrũkagio ingĩaga gũikũrũkio mũndũ ũcio akĩgimara nĩ akagĩa cancer. Thank you muno ndagĩtarĩ nikio ndera Mose areke njie ndagĩka ĩmwe ũcokie kĩũria kĩu. Thank you muno ndagĩtarĩ ndakena muno mũndũ ũrĩa wĩna gĩake rĩ kĩarema kũrĩka rĩ no ahũrĩre thimũ 0722 53 4444 kana nyandĩkĩre SMS yona nĩyo njega 0722 53 4444 gũtirĩ namba ya gũtara ndagĩtarĩ 0722 53 4444 one hau. Thank you kama woima ndio ndaingatwo ni Mose no nikiki ndamũria kĩu nĩguo manyuma na nyingĩ ndakena mũno nĩ rĩara nĩguo nĩ ndona nĩ tũthiĩte mũno nĩ ngwenda kũmenya rĩrĩ mũndũ wĩna mbu na mũndũ wĩna mbu rĩ kana no monane
no monane no hindi o marathondekwo ri matige kuonana ta ciumia ithatu nigetha riri mbuiria tucinine pio tondu riu ri ungicitokoyania uyu ena mbu na uyu ena mbu na ni muranyua ndawa mucitokoyanie muno ri tumwe ni tukwihitha hau gatagati-ini thengi muno nacio tekumenyaga mbu ni ki mbu ni east katurikiria hau kana kadida thengi muno turikiria hau tukonana muthenya wa rucio ira tutaga thanks god it's friday thengi muno titagwo kukumagwo njitagwo Kamau wa Kang'ethe muthenya munene ni ngakura rucio asante haya thank you